Bwana asifiwe. Amen. Ndi tariki yega ngai witu atwika wa gutukinyaniria nigetha tuthie na mbere na riu turwite kuigua kiugo kia ngai na ni kwenda tuine rwimbo rwiragwo menyaga wega ndi guku thi nigetha riu tucoke kuigua kiugo kia ngai. Menyaga wega ndi guku thi gikaro giakwa kirigo onginya riria ngarikia wira wathinga urukiriuka muoyo wetigira makania ciothe na kumenwo ni andu gutiri hindi ukagaya muoyo ona wetigira ngaturanagia Na Mwathani iguru rieru ngarionaga ngakena muno ndarikia wira wakwa ngahuruke nigera rukaga muoyo wetigira makania ciothe na kumenwo ni andu gutiri hindi ukagaya muoyo ona wetigira Mwathani wakwa ndimwendaga na ngoro yakwa ngiinathe onginya riria ngarikia wira wakwa ngahuruke ndiukaga muoyo wetigira makania ciothe na kumenwo ni andu gutiri hindi ukagaya muoyo ona wetigira. Rekei tuhoe ni undu wa kiugo kia ngai. Ngai ithe witu ithe wa Mwathani witu Jesu Kristo ni twakinya ihinda ringi riria muthamaki watha ugutwika riu wa kwaria na ngoro citu nigetha muthamaki wamuo utwike wa gutwikira hinya ihinda riri iritu. Mwathani ona korona igithia na mbere na kuongerereka Ngai ithe witu ni tukwenda gukuneneia na gukwambararia ni tondu ni tuwi wi mwena witu mano tugutwika gutoria. Mwathani ni tukwenda gukwambararia na gutia ritwa riaku ni undu Ngai witu ndututiganirie ni undu Ngai witu no kurugama na bururi wa Kenya na mabũrũri maria mangĩ Ngai ithuĩ no tuge nĩ tuonete guoko gwaku Ngai nĩ ũndũ ona angĩkorwo no ũguo kũhana na gũtariĩ Ngai ithe witũ tha ciaku ikoretwo irĩ ũnyigo thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ kĩgongona kĩa matu-inĩ Ngai ndakwambararia mĩama wema mĩega ngĩkũhoya wĩtĩkĩre kwaria na ngoro citũ na wĩtĩkĩre gũtuongerera hinya wĩtĩkĩre gũtũkania na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa ithe witũ rĩa mũriũ na rĩa roho mũtheru. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Kanitha ũyũ wa Salama andũ arĩa marathikĩrĩria makĩhĩtũkĩra andũ arĩa marathikĩrĩria Facebook live WhatsApp status ona ningĩ kũrĩa YouTube nĩ mahinda mangĩ mega Ngai witũ atũkinyanĩria nigetha tuigue kiugo kia Ngai marĩtwa no Deacon John Kanyi wa Nyũgũna ngenda Mwathani mũno makĩria nĩ ũndũ rĩu wa kũhonokia na kũnjĩra muoyo wa tene tene rĩtwa rĩake rĩtheru rĩrogocwo. Arĩa tũrarĩ thĩinĩ wa status kuma iyo Friday Saturday nĩ ngoretwo njĩkĩrĩte sermon kana thimũ ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ĩroimaga thĩinĩ wa First Chronicles na tũrakĩambagĩrĩria hau mweri wa kenda na Ngai witũ nĩ egwĩtuĩka wa kwaria na ithuĩ. Rĩu rekei tũrũme kana maũndũ ma tukũ wa tene wambĩrĩria wa mbere 19 na kiugo gĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ
nacio ciana cia Amoni ikiumagara ikiaraniria ita ciacio kĩhingo-inĩ gĩa itũũra. Nao athamaki arĩa mathiĩte kũu mbara-inĩ magĩkorwo marĩ oiki handũ werũ-inĩ. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Joabu onire atĩ ita nĩrĩanĩtio na mbere yake ona thutha wake-rĩ, agĩcokanĩrĩria andũ amwe a Isiraeli njamba iria thure, akĩmaranĩria nĩguo mahũrane na Suriata. Nao andũ arĩa aingĩ akĩmekĩra moko-inĩ ma Abishai mũrũ wa ithe, onao akĩaranĩria nao nĩguo mahũrane na ciana cia Amoni na ciana cia Amoni. Na agĩkĩra Abishai atĩrĩ, Asuriata mangĩria hinya ũkĩndeithie. No ciana cia Amoni cigĩũkĩrĩra ciagũkĩrĩra hinya nĩngũgũteithia. Mweri wa 13 nĩho ndĩrandĩkĩte ngoiga atĩrĩrĩ, ũmĩrĩriai mũno tũhũrane ta arũmeki nĩ ũndũ wa andũ aitũ ona andũ a matũũra marĩa ma Ngai witũ. Nake Jehova aroeka o ta ũrĩa ekuona kwagĩrĩire. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bũrũri wa Kenya na mabũrũri marĩa mangĩ mothe tũrigainie nĩgũkinyĩte ihinda na nĩrĩo rĩrĩ rĩakinyĩte. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Rĩgĩkorwo nĩ ihinda rĩa ndũkũrũa rĩa mbara, rĩgakorwo nĩ ihinda rĩa ndũkũrũa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na twakĩigua nĩ ihinda rĩa Suriata, nĩ ihinda rĩa andũ aya metagwo Asuriata na Amoni. Na gũgĩkinya hĩndĩ mũndũ gwĩtwo Abishai makĩaranĩria na magĩkĩrana atĩrĩrĩ, ciana cia Amoni iraũkĩrĩra nĩngagũteithia. Bwana Yesu asifiwe. Nawe ciana cia Suriata cingĩgaũkĩria hinya nĩngagũteithia. Bwana Yesu asifiwe. Kana nĩũkandeithia mũthenya wa ũmũthĩ. Ti mbara ya kĩmwĩrĩ tũrarũa, no mbara ĩrĩa tũrarũa tũkĩhũranĩra andũ aitũ. Tũrarũa mbara ya kĩroho, tũrarũa mbara ya maũndũ marĩa matũkorete. Bwana Yesu asifiwe. Na kiugo kĩa Ngai kĩroiga gũgĩkinya hĩndĩ magĩtonya mbara-inĩ na wathiĩ na mbere na gũthoma, ũkaigua atĩ Mweri wa 13 kiugo kĩroiga ũmĩrĩriei tũhũrane ta arũmeki. Bũrũri wa Kenya mbara ĩrĩa tũrarũa ihinda rĩrĩ, Bwana asifiwe, nĩ mbara ya korona, nĩ mbara ya ng'aragu, nĩ mbara ya kũhinyĩrĩrĩka, nĩ mbara ya kũherithĩka. Bwana Yesu asifiwe. No thĩinĩ wa maũndũ macio kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, nĩ ihinda rĩa mũkristiano kũũmĩrĩria. Bwana asifiwe. Tondũ ithuĩ ta mũkristiano kana tungatĩri, ihinda rĩrĩ Ngai witũ nĩatũhete hinya wa kũhũrana mbara na maũthamaki mothe ma kĩrongorerio
mĩtũrĩre-inĩ itũ. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu Ngai agagĩtwĩra ũmĩrĩriai mũno, ona ningĩ tũhũrane ta ũmeki. Kĩndũ kĩrĩa kĩrabatara haha nĩ mũkristiano arahoke, na nĩ mũkuona ũrĩa Ngai witũ egwĩka. Bwana Yesu asifiwe. Angĩkorwo akristiano nĩ tũgũtiga ũkoma, Ngai witũ nĩ egũtuĩka wa gũtũhũranĩra mbara. Bwana asifiwe. Thĩna ũrĩa tũgũkorwo naguo mũnene nĩ gũikara twĩrĩgĩtwo. Tondũ ihinda rĩrĩ andũ aya mahũranaga mbara, kiugo kĩa Ngai kĩuga nĩ mathiĩte ita-inĩ. Bwana asifiwe. Matiakomete toro. Ũmũthĩ mũkristiano-rĩ, ithuĩ twakorwo nĩ korona-rĩ, we-rĩ nĩ atĩa wekire? We nĩ atĩa wekire? We rĩrĩa thĩna wa kũgomera-rĩ, nĩ atĩa wĩkaga? Nĩ ihinda rĩa kwarahũka ta mũndũrũme ũhũrane mbara, na tondũ mbara ĩrĩa tũrarũa ti ya mwĩrĩ na thakame. Bwana asifiwe. Tũrarũa mbara ya kĩroho. Nĩ ihinda rĩa gũcoka magũrũ-inĩ harĩa twatereire ikinya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. It is a time to walk up. It is a time to walk up. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Twatuĩka gwĩka ũguo, Ngai witũ nĩ egũtũiguĩraga. Ngĩrũga thĩinĩ wa Isaia 14, maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, Isaia 14. Isaia 14. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, Isaia 14. Kwambĩrĩria 1. Nĩgũkorwo Jehova nĩakaiguĩra Jakubu ethuurĩre Isiraeli ũrũrĩ-inĩ, amacokia bũrũri wao kĩũmbe. Bwana asifiwe. Neno la Mungu linasema kwa sababu Mungu atahurumia. Yakobo ni gũkorwo Ngai nĩakaiguĩra Jakubu tha. Bwana asifiwe. Ethuurĩre Isiraeli o rĩngĩ, nĩ gũkorwo Ngai nĩakaiguĩra bũrũri wa Kenya tha. Ethuurĩra bũrũri ũyũ ihinda rĩngĩ. Bwana Yesu asifiwe. Ĩĩ Ngai nĩagatũiguĩra tha, no nginya twĩtĩkĩre kũhũrana mbara. Na mbara ĩrĩa tũkũhũrana-rĩ, ti ya mwĩrĩ na thakame, ti ya mbara, ti ya gũkanĩrĩra. Bwana asifiwe. Amen. Angĩkorwo nĩ tũkũiguĩrwo tha-rĩ, no nginya tũcokerere Ngai, no nginya tũhũrane mbara, mũndũ acoke maru-inĩ harĩ Ngai. Bwana asifiwe. No nginya tũgũcoka maru-inĩ, tondũ mbara ĩrĩa tũkũrũa nĩ mbara ya kĩroho. Bwana Yesu asifiwe. Rĩu ti mbara ya mwĩrĩ tũkũrũa, no tũkũrũa mbara ya gũcoka maru-inĩ. Tondũ maandĩko thĩinĩ wa Mariko maroiga atĩ tũngĩ
kwarĩria kĩrĩma. Koguo nĩ ihinda rĩa mũkristiano gũkĩra na kũrũa ithenya-inĩ igũrũ rĩa kanitha, igũrũ rĩa bamĩrĩ, igũrũ rĩa mĩciĩ. Bwana asifiwe. Amen. Ndiũĩ kana mũkristiano wa ũmũthĩ weciria atĩ no ũikare toro ũgagĩkoma gombogo ũgĩciria atĩ mathĩna marĩa me mbere yaku nĩ ũkũhota kũmatoria. Nĩ ihinda rĩa gũkĩra na gũcoka ithenya-inĩ mbere ya Ngai, wethe harĩa mũranĩirwo na Ngai. Hezekia akĩrwo egare nĩ ũndũ nĩ egũkua, ndetũũra muoyo. Hezekia agĩtũmĩrwo mũnabii. Ndiũĩ kana nĩ wĩciragia gĩtũmi kĩa Hezekia kwĩrwo egare nĩ ũndũ nĩ egũkua. Hezekia agĩcoka ithenya-inĩ, akĩrũria maitho rũthingo-inĩ, akĩririkania Ngai. Mũrata wa Mwathani, Ngai nĩ egũtũiguĩra tha, but there is a condition. Nĩ kinyagia tũrũe mbara, na mbara ĩrĩa tũkũrũa nĩ ya mũkristiano ũrĩa ũkũrũgama ki ta mũndũrũme. Hau twathiĩ na mbere o thĩinĩ wa maũndũ ma tukũ wa tene no tũgũthomaga, hau kiugo kĩuga atĩrĩrĩ, nake Jehova arwĩka o ta ũrĩa ekuona kwagĩrĩire. Bwana asifiwe. Angĩkorwo we nĩ ũkũrũgama ithenya-inĩ, Bwana asifiwe, Amen. ũcoke harĩ Ngai waku, ũrũe mbara, ũhũrane mbara na njĩra ya kũhoya. Rĩu kũu kũngĩ tũgũtigĩra Ngai eke ũrĩa ekuona kwagĩrĩire. Rĩrĩ ti ihinda rĩa gũikara wĩthikĩire, ihinda rĩa gũikara apana. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga nĩ gũkĩra tũkũrũa, tũthiĩ tũkawema nĩ ũndũ hinya nĩ Jehova Ngai. Bwana asifiwe. Hinya nĩ Jehova Ngai. Amuka twende tukapigane. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nĩ gũkorwo Jehova nĩ akainuĩra rũrĩrĩ rwa Isiraeli tha, na ti arĩa me toro, nĩ arĩa megũkĩra memenye na maikare meiguĩte. Angĩkorwo tũgũikara twĩrigĩtwo, tũkũhũrwo mbara, na hiyo nĩ kĩonjo. Ndĩrenda kũmwĩra korona nĩ kĩonjo. If you cannot woke up, vita mano, vita iko, vita, kwa sababu watu walisahau na Mungu. Kwa nini hawa watu wanapigwa? Kwa nini wana wa Israeli walikuwa wanapigwa? Kwa sababu walisahau na Mungu. Wakikira ihinda mundu etari ũrĩkwenda.
ihinda rĩa gũcokia ũcoke harĩa watereire ikinya ũturie maru wĩre Ngai nĩ ũkwenda akũiguĩra tha rĩngĩ. Failure to that, vita inakuja. Bara ya Ngai no ĩgũthiĩ na mbere na gũka. Nĩgũkorwo Jehova nĩakaiguĩra Jakubu ethurĩre Isiraeli o rĩngĩ amũcokia bũrũri wake kiwao kĩũmbe. Na ageni nĩmagatonyia thiritũ-inĩ yao magwatanie na nyũmba ya Jakubu. Angĩkorwo nĩtũgwĩtĩkĩra gũcoka ithenya-inĩ, basi kũu kũngĩ tũtigĩre Ngai. Ngai witũ nĩegũtuĩka wa gũtũiguĩra tha. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Thĩinĩ wa Roma, thĩinĩ wa ibuku rĩa Roma, nao nĩtũkuona atĩ Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hakĩrĩ maũndũ marĩa tũrabatara gwĩka ta Akristiano thĩinĩ wa ibuku rĩa Roma 12 tareke tũthome. Roma 12:15 maandĩko maroiga atĩrĩrĩ: arĩa megũkena kenagai hamwe nao, na arĩa mekũrĩra mũrĩage hamwe nao. Iguanagai o mũndũ na ũrĩa ũngĩ, tigagai kũgĩa na meciria ma mwĩtĩo, no mwĩtĩkĩre kũiganwo nĩ maũndũ marĩa manyinyi. Tigagai kwĩona mũrĩ ũgĩ. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kũrĩ maũndũ mangĩ Ngai witũ aragĩtũmenyithia twagĩrĩirwo nĩ gũikara tũgĩkaga ta Akristiano, na wa mbere nĩ ũhoro wa gũkenaga. Tũkenage na arĩa angĩ magũkena, ningĩ tũrĩage na arĩa mararĩra. Tũgakĩrwo ũhoro wa kũiguana mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Hau nĩho kwendaga mũno tũrore. Kĩndũ gĩtagwo united. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ũiguano. Angĩkorwo tũtikũiguana rĩ, hatirĩ handũ tũrathiĩ na hatirĩ mbara tũngĩhota kũrũa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mbara ĩrũagwo nĩ ũndũ wa andũ gũkorwo me kĩndũ kĩmwe nĩgetha mahote gũtooria thũ ciao. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hivyo ni lazima tuwe kitu kimoja kama wahubiri, lazima tuwe kitu kimoja kama viongozi wa kanisa, lazima tuwe kitu kimoja ndio tuweze kupigana vita na tuweze kushinda. Amen. Amen. Haleluya. Gukorwo twĩgwatanĩrwo ĩmwe nĩgetha tũhote gũtoorania mathĩna marĩa me mbere itũ. Tũtingĩtoorania tũtendaine, tũtarĩ na ũiguano.
Amen. Amen. Angĩkorwo Ngai witũ nĩegũtũiguĩra no kinyagia na ithuĩ tũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe, tũkorwo tũiguanĩte, na noguo tũkũhota gũtoria Asuriata ũmũthĩ, Amoni ũmũthĩ, nĩgetha Ngai witũ kũu kũngĩ eke o ũrĩa we mwene ekuona nĩ kwagĩrĩire. Na hiyo ndio neno la Mungu la siku ya leo. Amen. Na Mungu abariki neno lake. Amen. Rekei tuhoe nĩ ũndũ wa kiugo kĩu. Ndakwambararia, ndakũnenehia kĩgongona itheru mũciĩ wa matu-inĩ nĩ ũndũ wa kiugo kĩrĩa waria na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Tũkuonaga ũhoro wa mbara, tũkuonaga ũhoro ũrĩa Asuriata na Amoni mahũranire na Isiraeli, no tuona atĩrĩrĩ nĩ ũndũ Ngai warĩ mwena witũ, ũkĩra Isiraeli maumĩrĩrie mũno, na Ngai witũ nĩ ũgwĩka ũrĩa ũkuona nĩ kwagĩrĩire. Kiugo gĩaku kĩratwĩra Amoni makĩhũrwo makĩũra, Asuriata makĩhũrwo makĩũra, na nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia na ũkwĩhotarĩ ona ithuĩ ta Kenanci-rĩ magĩtũkũhotana. Nĩ ũndũ wa kwĩra atĩrĩrĩ nĩ ũkaiguĩra Jakubu na nĩ ũkaiguĩra Isiraeli gũtũcokia rĩngĩ bũrũri wa Kenya ta ũrĩa twarĩ, gũtũcokereria rĩngĩ kĩgongona kĩa Ngai. No nĩ watwĩra no nginya tũkorwo tũiguanĩte na tũkorwo tũgĩcaya na arĩa maracaya, tũkorwo twendaine nĩgetha tũhote kũrũa mbara ĩrĩ mbere itũ. Gĩteithia mũkristiano ũyũ wathikĩrĩria YouTube-inĩ, teithia mũkristiano ũyũ wathikĩrĩria Facebook-inĩ, teithia mũkristiano ũyũ waigua kiugo gĩkĩ gĩtuĩke gĩa kwaragĩria ngoro yake, nĩgetha Ngai witũ tũgũtigĩre kũu kũngĩ ũhoro wa korona. Ĩno nĩ mbara ithuĩ tũtangĩhota kũrũa ta Kenyans, ta mabũrũri ma nanja, no nĩ tũngĩkwĩhokera we Ngai-rĩ, watuĩka wa gũtũhũranĩra. Ndagĩgũtĩĩa, ndakũgatha, ndakwambararia nĩ ũndũ wa ciugo cio waria na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ thĩinĩ wa rĩa Ngai witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho. Amen. Gĩgũkena nĩ andũ arĩa Tũkũmenya tondũ matikahotwo mbara-inĩ, nĩmetĩkĩrĩtio na othe wa ngoma, ona arĩa mategeirwo. Bwana asifiwe. Amen. Tũgũthiĩ kũrĩkia service ya mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha rĩu tũcoke kĩhinga, tũgĩcoke gũkĩhoya mahoya ma kũrĩkia. Mwathani Ngai mwene hinya wothe, twagũthaitha wĩtĩkĩre gũtũma atĩ maũndũ marĩa mothe tũmothe na matũ maitũ na mwĩrĩ gwatanio hamwe na ngoro citũ nĩ ũndũ wa wega waku, na ningĩ maciare maũndũ marĩa mega mĩthiĩre-inĩ itũ, na
rĩtwa rĩaku rĩkumio na nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Mwathani Ngai mwene hinya wothe njiguĩra tha na wĩrũ waku mũtheru anjũragĩri gũthiĩ na njĩra mũtĩgathira nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai ithe witũ na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru kĩroikara na ngoro cianyu rĩu ona indo ciothe tene na tene.